kamu ukanyitaga ndu no kuma Thika Road ri reke ndige kuga ni mathaa maigana no ni maingi na ndakena ni gukinya ona gukinya gwe bata muno gucererwo tigotira na hiya ndu nimekwenda kumenya tugwete ndagitari Juliet kana tugwete Professor Juliet jitai ndagitari tondu ni hindi ndiratwikire ndagitari ona muthenya woke ni twakona igongona rinene muno kuria JKUAT kwina graduation na ngakorwo ndi umwe wa aria makaheo powers cia gutwika ndagitari makiria riu after that no ujite professor ndakiruta wira uria ma professor marutaga uthomithagia ke kuria JKUAT ithomithagia leadership na governance na ngacoka ngathomithia entrepreneurship ona PhD yakwa ni ya entrepreneurship governance na leadership ithomithagio ki tariu target iria twinayo muno ni guthomithia atongoria ta aria marenda itio na aria meitini tondu ni ona university ni yakiririe kiona ni turatongorio muno ni andu matari no menyo particularly kiria makoragwo makiendera utongoria riu thaici leadership and governance irarora utongoria ta undu wigi katiba njeru uria rauga devolution tari no onaga mahinda maingi ni gukoragwo na conflict utiramenyeka niki kia national government niki ya county government tugakorwo twina courses very specific cia kuonania cia guteithiriria atongoria matongoria uria kwagiriire mafuatite watho uria wagiriire no na aria maratongorio tawe nani nitwagirwo ni kumenya uria thirikari irutaga wira niguo na tukiuria ciuria ta ihinda riri ria elections tukoria ciuria iria ciagiriire udrejo ni ati university ciothe ni cigikona kindu gitagwo research kana uthuthuria andu magathuthuria muno ta njira atiri kuringana nawe niki tutari senator muthure na tutari governor muthure mutumia itubene nyingi gitumi kia mbere ni ati siasa ungirora kindu ta gitagwo history siasa ikoretwo ciri a man's world no riu katiba itwarume siasa ni ciarume itoire a man's world ndonire nginya America uria kurathire nitungiragire na president wa mbere wa mutumia in the history of America ugo research ni onanitie utongoria kana political leadership ikoretwo kaingi dominated ni arume no ngirora na bunge itu constituencies ni magana meri manaite no constituencies iria icagurite atumia ni 16 ona itikinyete ona 10% tondu 10% ni 29 ni kwa jonyo na githurano ke ana katiba raiga gukorwo na 30% kwagirwo ni gukorwo na 30% no nditukiuge ni undu wa katiba ni kwagire na atumia ya metagwo ona nominated mareto county women reps kana county MPs na nigiti giatengirwo specifically giatumia ni undu wake ni undu wa uthuganania ni undu wa history yo riu maingira ni kwagire ni maraongererekire riu magiri 16 no riu ni 68 koguo hau haiki ni ikinya rimwe rinene muno Kenya ikinyukitie no ru haha mataragicindana na arume tondu tari we university na ni urathomithana ndina tari una kirathi giaku kia masters ungithie airĩtu nĩ gukira arume nima atumia nĩ marathoma ndigikorwo atuma gwakinya riu haria harendekana riu utongoria-ini atumia matireyumiria kana atumia matiracagurwo atumia ni tuge no makokorwo na urume wa gathemba kwiyumiria guthii gucindana na athuri tani ni ndirehe marks cia iguru muno tondu ni ndiyumiritie ana ni kurugama gutengerania na athuri aria marenda giti gia senate gia county na ni ndirera atumia meyumirie reke tumire ku tumenyeke twethe kura ta athuri tondu ona atumia aria mekuo thiini aria macaguritwo ona acio women rep ni mateithiriirie muno ona society
kurora mutumia ta mutongoria nie ndigiga ndina muingi muno wa kwiyendia particularly ta mutumia tareke tuke uhoro wa muthi gatatu guku kwa Inoro rucine tafare no iche Inoro rucine ko twikongwira atumia ni maundu mari kurona atumia makatacoketie magenda kana ne hanini mongerero tu hanini makinyirikira menda gukinyira atumia ne tuge ni matacoketie tondu ngirora economically atumia aria me thiini wa biashara ni aingi na ni mararuta wira munene muno ono ngirora ta private sector karibu ngirora private sector alliance atongoria ni aingi atumia koguo mwena-ini wa economics atumia me iguru muno socially umenye society thiko ici nitirirwo ni atumia muno tondu atumia ni mahota gwibanga tariu group women groups nicio iratongoria tariu ono ngithie matura-ini nyumba 10 nirakora iratongorio ni atumia na gisiasa tunoho atumia matakinyite haria akwendekana na ni ndirona 2017 ni gugukorwo na atumia ingi magucaguru we umwe wao ni ndio umwe wao wajira urenda senate ko ndenda senator wa Kiambu County giuke andu a Kiambu make guthuthuria nao tondu aria no igwa ni ugithomithitie aria ngenda guthurwo kuria kungi no mage guthuthuria marorekana hihi ni ukinyitie kiriri irendekana no mutongoria mwega tondu ucio murathomithia ri agire gukorwo na ki tondu ni muragithomithia uhoro wa leadership and government na governance kana uhoro wa utongoria na uhoro wa gutungata andu mutongoria mwega agire kuonekana ni agire ni gukorwo mugi miena-ini ya guthondeka mawatho koguo ni twina units cia guthondeka policy making the legal frameworks regulatory frameworks tukamathomithia na mageka igeranio na makahetuka mutongoria mwega ni agire ni kumenya uria sectors ciothe cia development ciruta wira tariu Kenya itongorario ni plan iria itagwo Vision 2030 mutongoria mwega no muhaka akorwo oi Vision 2030 ibangeirwo atia tukinyete ha makinya maria meho tukinyete ha in terms of indicators iria ciothe ciekiritwo Vision 2030 igithondekwo nagio ni kumenya Vision 2030 ibangitwo atia mufangire uria wiho tariu cietagwo midterm plans cia miaka 5 riu turabangira midterm plan ya gatatu tondu ya mbere yanjirie 2007 ikirika 2012 riu ya keri irarika 2017 na riu ya gatatu ni bangire kwi department iria iruta wira ucio na riu ya gatatu kindu kiria irarora muno ni sustainable development goals riu atongoria riothe ona aria maretha kura tani magega kwaria uhoro wa sustainable development goals matioi wira uria marenda matioi ite icio marenda uria ciagiririo ni gwika atia kurutithio wira koguo ni magiririo ni gukorwo mena umenyo ati kwina 17 goals na no muhaka o mundu akibanga ona agithondeka sera ciake tondu turakirwo tukiendie sera citu mundu ta kwendia sera akiaria arĩtie ũhoro wa sustainable development goals ndagukorwo mutongoria muhinyu SDG na gĩtĩ gĩa Senate tageria gũtũnyitithania gĩtĩ gĩa Senate na SDG na Kiambu wĩra wa Senate ni kũbanga mbeca kindu gitagwo appropriation appropriation ni kurora budgetary allocation ya county agacoka akarora revenue area county ira generate tariu ngirora 2015 central government ya heire Kiambu County bilioni 9 no Kiambu County county assembly tondu nikuo appropriation hiyo discussagwo ikabangirwo mbeca cikabangwo kuringana na sectors iria ciothe ciho mishara ya county assembly mishara ya county executive
sector ya agriculture, sector ya mai, sector ya trade, ciothe nĩ ibangagĩrwo mbeca. Sector ya health ĩyo ona nĩyo ĩheagwo kiwango kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ ngwĩciria thaa ici ĩhetwo birioni ta 3 ũguo. Rĩu senator agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na county assembly, tondũ senator nĩ arĩ gĩtĩ kũrĩa county assembly, nĩ arĩ gĩtĩ, nĩguo mageka kĩndũ kĩu gĩtagwo appropriation, na appropriation yekwo ya discuss o county assembly, igacoka ika discuss na executive, tondũ CECs nĩ kũrĩ CEC wa agriculture, wa youth, wa kĩ, no na rĩu ũguo nĩguo mũbango wĩkaga atĩ ũthondekagwo. Na rĩu ũngĩrora SDGs icio ciothe rĩ, cirarora maũndũ ma kũnina thĩna, poverty, maũndũ ma kũnina kũhũta, hunger, ending hunger, gender equality ni very important. Koguo no mũhaka mĩbango igakorwo ĩ mĩingĩ, ĩrarora atumia, ĩrarora youth, persons with disability, maĩ matheru ma kũnyua, connectivity ya thitima, maũndũ ta trade, gũteithĩrĩria arĩmi magakorwo nĩ marakũria irio cia kũrĩa na igatigara cia gwĩka atĩa, cia kwendia. Koguo rĩu mwena wa trade nĩ appropriation nĩ ĩroraga nĩkĩ gĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa gũthondeka thoko. Koguo rĩu icio nĩcio ũngiuga ta SDG citiringithanĩtie na Kiambu maũndũ marĩa arenda nĩ ta macio, na nĩ ta bũrũri wothe. Nĩ bũrũri wothe. Ũgĩthomithia governance, no ũconoke ũkĩaria ũgĩthomithia ũhoro wa corruption atĩ tũrarora ũhoro wa corruption thaa ici, ciana citũ nĩ iramaka? Nĩ iramaka. Na tũkũmeta ciana tondũ angĩera na nĩ iramaka nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Nĩ maramaka tondũ thaa ici wagweta corruption, kĩndũ kĩrĩa kĩroka mũtwe nĩ health thaa ici na NYS, no andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ ku understand corruption nĩ kĩ. Corruption nĩ kĩ kĩra indicate kwĩna corruption, na nĩ kĩ kĩra indicate kwĩna development. Rĩu arora rĩu ta issue ya corruption rĩ, in the constitution kwĩ institutions iria cikoragwo cibangĩirwo gũthuthuria nĩguo makamenya kana maũndũ nĩ mararutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo kwĩ wabici ĩrĩa ĩtagwo ya auditor general, nĩwe ĩrutaga wĩra ũcio, ĩka audit kũringana na kĩ, na budget ĩrĩa ĩgũthondeketwo. Koguo andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ ku-auditwo, na ũngĩrora wega auditors magĩũka nĩ gũkoragwo kwĩna panic nyingĩ mũno kũrĩa counties, ona national government, ona individuals, tondũ every sector nĩ nginya internal auditor wake. Koguo he structure ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthuthuria, na kaingĩ ona ndĩroragwo mũno ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, tondũ ĩngĩrorwo rĩ, ndigũciria kwĩ mũndũ ũngĩka atĩa, ũngĩhonoka kĩndũ gĩkĩ gĩa corruption, ndigũciria kwĩ mũndũ ũngĩhonoka. No niĩ ngĩũrio from where I stand, kaba andũ makamba maka-understand process yothe. Ta rĩu ũngĩrora NYS rĩ, allocation ya NYS ngwĩciria the last financial year, every financial year nĩ ĩraheo ta 14 billion, na nĩ irarutithio wĩra mwega. Koguo issue ĩno ya corruption, topic ya corruption nĩ ĩra amplify corruption, ĩkaga kũrora kĩ development ũrĩa ũthiĩte na mbere. Kũndũ guothe thĩ yothe nĩ kũrĩ corruption, nĩ kũrĩ corruption, tondũ Trump rĩ, tondũ nĩwe topic ĩrĩa ĩkĩrĩ very hot, yacindĩtwo nĩ Hillary, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo popular vote. Koguo kura iria ciaikĩtio nyingĩ, andũ aingĩ marendaga Hillary, no rĩu kũratuĩka electoral college rĩ, kũratuĩka mũthenya ũrĩa kwĩ kĩndũzia gĩaikirio kĩa emails cia FBI 10 days to elections, na electoral college gũtuĩkaga
ne ikirio kindu ndikio kana ni makani maheni corruption ni high level tungimika atia taru we ungirwo ni corruption ri taru mugithomithia nginya ndo murathomithia university na research ria mureka corruption ingithira na njira hana atia na gutia watho mundu angiruta wira wake uria agiriirwo na atie watho corruption no guthire ngithira na andu matige gwiciria ati tariu thaici hindi nyuma traffic jam ini ni nyuma very tempted gwikata overlap na ni overlap de maita kameri ugu riu korwo ni nyitirwo ni borithi no amenya uria borithi agire gwikata ni kunyandikira njoke ndengere haria no riu tondu ni nguka stage ni gwipangite ati ndaja mania na borithi ni gwikata ni kumwekanya corruption ni kamenya andu tungimika atia gutia watho obedience to the law na riu ucio niguo thina uria munene muno tondu ni kaundu kagiru ni kuingira thiini wa andu othe ngoro-ini ciao koguo andu gutiri mundu wagiru ni gukorwo agikata ake point finger tondu I think andu othe ni corrupt na tekituke haha herie ru utongoria governance yagiri gukorwo ariki mundu akenda gutika mutongoria yagiri gukorwo ariki mundu ndenda kuhuthira ritwa governance somebody who is prudent mundu mugi no tugire ni mugi kana ni are ona ti ugi mundu utongoria wi thiini wake ri agireirwo ni gukorwo kindu gitagwo accountable ati ukiruta wira ugwa na ifuku rihingure anybody can see uri uraruta wira uri ureka kindu gitagwo administration uria urahuthira mbeca na kwi watho tari watho uria uroraga mihuthirire ya mbeca ukoragwo within wa public finance management with an act of parliament tari ni di wa committee ya uwezo kuria witu ruiru na tugaidagwo ni public finance management act na ku thindi neri na watho uria twagiru ni kufuata ku make sure undu uria twabangira twabanga tukuhe ngurufu ogiri igana ni ngurufu genuine utire mundu woka na guku rungu atwira ati tutindikire kindu giki tondu watho wiku wiho no riu thina uria tukoragwo naguo muingi generally ni ati andu matikoragwo matite watho muno uhoro ucio ngiuma nako ni guthomithia ciana kuma cienini urucio ukora andu me patriotic na maburi maria mangi andu merite bururi wao muno ngithi kuria mundu ati America ni njiru wa America ndangiguthikiriria no mundu anakuja akakwira Kenya ni kuo kuru biu ni bururi uria moru kama kabio ni twitikagira ni gutukwendu ni tukwendu tucenjie narrative uria twaragia na riu tandu a media no igwake na media no ikunine koguo media ingienda no inine corruption ni undu wa kuhunjia ku package information wega hatari gwikatia gwikira cumbi muingi issue imwe na gutinda na kumitindirira nginya andu makaga kuona wega ona uriku tariu program ya NYS tondu ni thiurukangite bururi target ile hariho ni in the 290 constituencies ukorwo kwina program hiyo na ni njega tondu ungithie kundu ta gwituruiru youth ngiri imwe na kundu gwako tigari wirugamitio na rugamitio no kiria no andu kwaga kuona value ya project makarora ki o uruayo o haria haroneka hena issue na no amenya riu maundu me under investigation ri magekata makahingiriria maundu mega tariu hindi ria irathia na mbere ni njui Gatundu South ni njui Ruiru ni njui Thika yuthi hakuhi ngiri gathatu marokiraga rucini makaroka makaruta wira afternoon magathomithio mena savings ciao gwi kundu makinyitie nginya 30 million koguo ni marahota gukomberwo as individuals makaruta tuwira twao magatrainwo entrepreneurship koguo NYS program niyo solution na bemo
gwĩ thĩna wake thĩna ũrĩa twĩ naguo wa youth haya reke twambe tũrore ũrĩa andũ maraiga ũrĩa andũ marakwĩrorera thaa ici mũndũ gĩtwo Elias nĩ caraiga geithia ngatheo mũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũratũma gĩtĩ gĩa seneta gĩa Kiambu nĩkĩ arona ta angĩrehera andũ a Kiambu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuona thĩinĩ wa andũ a Kiambu nĩ programs ciao programs iria ciothe cithondekeirwo budget cigĩkinyĩra mwananchi wa kũrĩa thĩ koguo oversight role ya senator niĩ ĩyo nĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa uranyababa taruka iyo koraga rĩngĩ senator mataraiguana na governors rĩngĩ senator ndangĩikara gĩtĩ ithe ndagĩrĩirwo gũthikara hau he MCAs makidiscuss budget kona ndangĩenda gũkuhĩrĩria nginya handũ araigua nĩ ekũgwetwo we nĩ kĩĩ kĩrona tongeta gũcenjia ũndũ ũcio niĩ ndĩrenda gũcenjia ũndũ ũcio ndĩrenda gĩtĩ gĩakwa kĩrĩa kĩrĩkoragwo county assembly gakoragwo kuo kaingĩ ndĩrenda kuona MCAs o mũndũ nĩ ahetwo fund ya ward niguo okorwo twabangira ward okorwo ndĩrĩ na maĩ tũcinki borehole tugaikara thĩ na MCA nake na minister ũrĩa wa maĩ wa county tugathondeka kĩ priority so ward iria ciothe ciĩna thĩna wa maĩ tukahakikisha nĩ twekate twasink borehole na youth groups tugacithondeka makendagia nginya maĩ mau na no twabondi nginya kũgũrĩra o ward kĩrori kĩa maĩ from the public muoroto mũnene wa party no tuma nayo nawe tondũ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kũhe mũtumia hinya na kũmũhe kanya ga kwĩyaria na nĩ ndakena mũno nĩ ndona wetĩkĩra gũka no nĩkĩ gĩtũmaga atumia marege gũthura atumia tondũ rĩrĩ ũngĩthiĩ voters ona ũthiĩ register ya andũ arĩa aikia a kura ũrĩa hana atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme nĩkĩ kĩratũma atumia marege gũthura atumia tarĩu wetarĩria atumia mere makũhe kura tondũ nĩ aingĩ Kiambu ndĩrenda atumia Kiambu mahe kura na most important ya nomination tondu pattern ĩrĩa ĩbuatagwo hĩndĩ ya ithurano nĩ mũndũ ũrĩa waheo tigiti kwanza rĩu ya president Central Kenya mũndũ ũrĩa ũkaheo tigiti ya Jubilee niwe kaingĩ ũgacagũrwo koguo gũtimakanagia kana nĩ mũtumia kana ti mũtumia no rĩu mangĩ nominate atumia aingĩ atumia nĩ magekata nĩ magacagũrwo aingĩ tondu unfortunately tuvutaga thuti koguo mũtumia angĩrũgama age kũrũgama na party ĩrĩa popular ndangĩcagũrwo no angĩrũgama na party ĩyo popular tarĩu atumia arĩa macagũrĩtwo Kiambu Alice na Esther acio erĩ macagũrirwo na kĩama gĩa TNA tondũ nĩkĩo kĩarĩ kĩ popular ona athuri arĩa angĩ othe macagũrirwo nĩ kĩama gĩa TNA koguo rĩ ndĩrahoya atumia na athuri na anake manominate atumia aingĩ moke matũikĩrie kura hĩndĩ ya nomination twaheo nomination ya Jubilee Party for sure tukaingira bunge icio karibu sana asante sana kama ulia ndagĩtarĩ Juliet Kaũndũ tũkĩrĩkia thengi mũno ndagĩtarĩ ona korwo itharĩ tiratwĩtĩkĩria tondũ ũrĩa hagĩthiĩ nĩ tondũ wa bara ĩrĩa wagĩũkĩra thengi nĩ ũndũ wa gũka kwĩ Naro TV ũkĩrora atumia nĩ magunĩkĩte na wathani ũrĩa ũrĩ kuo we wĩ ta mũrutani wa maũndũ ma wathani atumia nĩ magunĩkĩte na atumia magunĩka rĩ bũrũri wothe ũkagunĩka nĩ ndĩrona ithuĩ nĩ mũiguaga wegega thaa ici mwĩna atumia parliament na gũkũ metagwo atĩa na women reps andũ aturũkana nĩ makoragwo na mũtumia mũteteri kũrĩa bunge na nĩ ũndũ ũtararĩ kuo tene koguo nĩ tuge atumia generally nĩ makinyũkĩtie ikinya na njĩra nguhĩ mũno twĩna mawathani maita merĩ wathani wa bũrũri na wa county nĩ wathani ũrĩkũ ũgunĩte andũ mũno nĩ wa county kana nĩ wa national ũkĩrora gũtirĩ wathani wa county na wathani wa bũrũri tondũ ona warora national government ĩndĩ kĩrĩ ministry ya agriculture na ya health wathiĩ counties gũtirĩ ministry ya agriculture na health kĩndũ kĩrĩa gĩteithĩrĩirie mũno nĩ intergovernmental relationship nayo nĩyo ũngĩona kũndũ kũrĩa kwĩna mbara handũ ha county government na national government ni andũ arĩa matekĩrĩte maanani-inĩ intergovernmental relation tondũ watho wĩho wa kuonania harĩa
the two levels ciagiro ni kurutithania wira na nginya ugathondeka forum itagwo intergovernmental forum koguo ndirera atongoria matie institution ya intergovernmental forum ni tuguthie na mbere ni wega muno ndagitari na no tugwita ringi nigetha ukitwaririe maundu maingi muno ni uhoro cio kuruta andu uhoro wa gutungata muingi tondu governance ni ta utungata kuri muingi na kuhuthira indo ciao na tugakwendera mahinda mega o ri ragithio kirurira gitigia senate na muno graduate Friday. Asante sana. Etago Juliet Gathoni ndagitari ni tuma nake muthenya umuthi ni murutani kuria kana ni lecturer kuria University ya JKUAT ni mware mako makihubwo thumbi ya PhD muthenya wa gatano hindi ya magogo igongona ria gutiga andu aria makoretwo magithoma njitagwo njoroga wangire njindi na kindu kingi nguongerera ya kwendera wiroreri mwega wa tafari itigarite guko kwa Inoro na thengiu muno na ngatho cia mwanya ndio gwikira utwana ithu kumaria twanjagiriria nginya tukirikiria nginya muthenya wa rucio hindi twina tafari ingi ya Inoro rucio.